Tusimame. Monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tuoka mbere ya Ngai nĩgetha tũkorwo twĩna second service. First service nĩ yathira na rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie second service ĩrĩa ĩkoragwo ya Gĩkũyũ, na tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 197, "Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega." Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, rĩega. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendete. Narĩo guoya rĩgatũra. Kei tuoe. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega rĩa gũtũkenia, norĩo rĩninaga guoya rĩgatũhoreria. No, let's start together. Rĩo rĩkenagia ngoro rĩrĩa ĩna kĩeha, rĩhũnagia ngoro hũtu, rĩgatũmĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesũ oriki nĩ ndĩrĩhokaga, kuona nĩ rĩngitagĩra na rĩkanũgamia. Ningĩ rĩtwa rĩa Mwathani nĩ rĩndehagĩra ũtonga ũrĩa wa igũrũ, ũrĩa ũtagathira. Jesu nowe mũhonokia na nowe mũrĩithi, nowe mwathani wa muoyo na mũthamaki. Nĩngũgoocaga wega ma tondũ ndirĩ hinya, no rĩrĩa ngakinya gwaku ngakũgooca wega. Ndeithia hunjagie o guothe ũhoro wa Jesũ, na rĩtwa rĩa Jesũ norĩo rĩkangenia ngĩkua. Amen. Thank you, Elder. Ciugo cia gũtũtongoria aikuma thĩinĩ wa Korintho wa mbere chapter number 6 kana kĩongo kĩa gatandatũ. Na mũhari wa 17, nacio ikuga ũũ: no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgwataine na Mwathani rĩ, ũcio nĩ matuĩka roho ũmwe nake. Ah, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai, na before twambĩrĩirie kũgoca Ngai, ngwenda andũ arĩa mekuma ikĩngĩ-inĩ ici, acio mena kũu thutha, tũke na mbere kuma haha ũguo. The pillars, kindly come forward, ũkai na mbere nĩgetha tũgwatanie ũrugarĩ, nĩgetha Ngai atuĩke wa kũgocwo. Haleluya. Mwathani agocwo. Haleluya. Thengio nĩ gũtĩĩa. Tũhũrĩre Ngai he. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, we. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa wĩ wa magegania. Ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa wĩ wa magegania. Ndakũgoca, ndakũgoca ũmũthĩ. Ndakũgoca wĩ wa magegania. Ndakũgoca, ndakũgoca, ndakũgoca wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, we. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa ũmũthĩ. Wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Ngatho ndacitũma Mwathi wakwa. Nĩ ũndũ wa manene ũningĩire. Ũrotũra kumagia. Hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Imani. Ĩni ngatho ici ndacitũma. Mwathi wakwa. Nĩ ũndũ wa ciama nene. Ũningĩire. Ũrotũra kumagia. Hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Imani. Ĩni mũkĩra mũkĩrĩci. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega. Nyambarararia ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Cianatũũra rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua nguoya roho ũrĩa wakĩrĩire. Nĩnguona rĩtwa na nyitĩte guoko, ngomĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega. Nyambararĩrwo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩnguonete ciama nene ũkaringa, nĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu ũrogocwo. Gĩa COVID-19 Mwathani, na ũratũtua matigari maku Ngai. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ mĩaka ĩyo ĩthirĩte Ngai, 21 Ngai, 22, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova, na nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũkinyia mwaka ũyũ mwerũ wa 2023. Ngumo na ũgoci gũcokerere Mwathani, nĩ tondũ ti kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova mwega. Ũngĩrwo gĩtĩo Mwathani nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ iria ũtũrathimĩte nacio. O mũndũ Mwathani wĩ haha gĩikaro gĩkĩ Ngai ndangĩaga ũndũ agĩgũcokeria ngatho naguo. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ gũtwenda ũtwendete Jehova. Nĩ tuonete ũgĩtuonekanĩra Ngai, nĩ tuonete ũgĩtũhingũrĩra mĩrango Mwathani. Ona mwaka ũyũ mwerũ Ngai nĩ ũratũhingũrĩire mũrango waguo Ngai. Tũtirĩ tũrathiĩ mũno, tũrĩ second week Ngai ya mwaka ũyũ Mwathani, na nĩkĩo tũrakĩũrehe mbere yaku Jehova mwega. Tũkauga kuma January nginya December Ngai nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ Jehova. Tũgĩũka mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie na nĩ twĩhagia tũtekũmenya na tũkĩmenyaga Ngai. Twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera mehia maitũ tũrĩ ithuothe Ngai, ona ta kanitha waku Ngai tũrekere Mwathani, ona ta bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani tũrekere, tondũ nĩ twĩhagia tũkĩaria, ona tũkĩona, ona tũgĩka maũndũ Ngai. Nĩ tũthiaga njĩra iria itagĩrĩire Jehova, na tũgatuĩka kũranwo nawe Mwathani na gũthiĩ njĩra ĩrĩa ũtangĩenda tũthiĩ Mwathani. Twagĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtũtheria, tũtherie tũrĩ ithuothe Ngai mwega. We repent our sins, O Jehovah God. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Mũhonokia, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa tha nyingĩ, na ũtwĩraga rĩrĩa twerira nĩ ũgũtũtheria na tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Nĩkĩo Mwathani tũrakĩhera maitũ mehia maitũ tũrĩ ithuothe Ngai, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we Ngai mwega, ona tũricibage irathimo ciaku Jehova mwega. Twĩke wega Mwathani, ona rĩrĩa tũkũhera mehia maitũ ma ciana citũ, ma spouses citũ Ngai, ona ma andũ aitũ Mwathani, ona ma bũrũri Jehova mwega. Tuĩka wa gũtũtheria ona gũtwĩka wega Ngai. Nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ watũigua Ngai, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũtheria. Rĩu Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũkwenda kũrehe mabataro maitũ mbere yaku Ngai Jehova mwega. Kwĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo twĩrirĩirie, na Ngai mwega, nĩ tondũ we wĩ mũtugi, nĩ tũĩ nĩ ũgũtuonekanĩra mwaka ũyũ Mwathani. Gwĩ ciana citũ ithomete Jehova na matirĩ na mawĩra Mwathani, twagũthaitha ũhingũre mĩrango ĩyo Mwathani. Ũguo ũratũhingũrĩire wa 2023 Mwathani, tũhingũre mĩrango ya maũndũ marĩa mothe tũkoretwo twĩrirĩirie Ngai mwega na mũtugi. Gwĩ ciana irekire kĩgeranio na nĩ igũthiĩ form 1 Mwathani Ngai mwega na mũtugi, twagũthaitha ũhe aciari ao mbeca cia kũmatwara thukuru Mwathani. Mwathani, ndũkarehe manyihĩrwo Ngai. Ciana icio nĩ irageririe na ireka ũrĩa Mwathani ũngĩrendire meke. Mwathani, tuĩka wa kũmonekanĩra na matuĩke a gũthiĩ form 1 Ngai, ona magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa maica mao Mwathani. Tuĩka wa gũkorwo wĩ hamwe nao, makũre mendetwo nĩwe ona mendetwo nĩ andũ Ngai. Ithe wa Mwathani, tũtingĩriganĩrwo ona nĩ arĩa marĩ tertiary institutions Ngai. Twagũthaitha ũkorwo wĩna wa youth Mwathani, matongorie Mwathani, matongorie makinya-inĩ mao Jehova, kũrĩa guothe megũthiĩ, ũrĩa ũndũ megwĩka ona magĩthoma Mwathani. Twagũthaitha ũkoragwo wĩ hamwe nao Ngai. Caitani mũru twamũkũmithia, ũrĩa ũmatwaragĩrĩria maũru-inĩ, ũmatwaragĩrĩria ona ndawa-inĩ cia kũrebia Mwathani, twagũthaitha ũkorwo wĩna ciana ici Jehova mwega, na nĩgetha tũgĩe na rũciũ rwitũ Jehova mwega. Ithe wa Mwathani witũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ. Tuĩka wa gũtũrathima Mwathani. Mĩciĩ nĩ nyihĩirwo Ngai, tuĩka wa gũtuonekanĩra Mũthamaki mwega, tondũ wĩ Ngai na nĩwonaga nginya hitho-inĩ Jehova. Tuĩka wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ maingĩ tũngĩkwĩra Jehova, ona marĩa tũĩ atĩ nĩ ũkoragwo na mwana tũtakwĩrĩte, no Jehova nĩ tũkwenda gũkwĩra Ngai. Gũtwĩraga tũtuĩke specific Jehova, na nĩkĩo tũragĩkwĩra Mwathani. Bũrũri witũ Ngai nĩ tũraũrehe mbere yaku Mwathani, kũrĩa gũthiĩte gũtegũthiĩ wega Mwathani, tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai. Ithe wa Mwathani witũ, reke tũtuĩke andũ megũtuĩka gũgũcokeria ngatho na tũtigage o kuonaga maũru Mwathani. Tũrahage wega waku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũtwĩrĩte in good times and bad times we give all the glory unto you, O Jehovah God. Na nĩkĩo mwathani twagĩũka gũkwĩra nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũraturĩirie mbura mwathani, ona rĩu ndũtigĩte na kũmiuria mwathani no twetereire. Ithe wa mwathani witũ kũrarĩ kũhũte Jehova, no nĩ tuonete wega waku igũrũ ritũ. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Ithe wa mwathani witũ kũrĩ arwaru Ngai, ona kũrĩ ngoro ciao cinamĩte mwathani, no nĩ tũragũthaitha ũtuĩke wa kũmonekanĩra Jehova mwega. Acio me mathibitarĩ-inĩ marĩ mĩciĩ mwathani monekanĩre Jehova wega, matambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha na ũtuĩke wa kũmahonia. Ithe wa mwathani witũ tũtingĩriganĩrwo kũrĩ morĩirwo nĩ andũ ao mwathani, twagũthaitha ũtware thayũ mũciĩ-inĩ ĩyo mwathani, no mahe thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ twagĩũka harĩ we Ngai nĩgetha tũthathaiye rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. Ngai mwega na mũtugi nĩ maingĩ tũngĩkwĩra, no Ngai mwega tuĩka wa gũtũhingĩria at our point of need, O Jehovah God. Ithe wa mwathani witũ nĩ kũrĩ ũmwe ũkũrũgama mwathani, twagũthaitha ũmũhe wega waku na ũtugi waku Ngai, na nĩgetha agĩtwarĩria mwathani tũtuĩke a kũigua, ũgĩtũtara mwathani, ũgĩtũkania, reke mwathani tũtuĩke a kũigua. Ngai mwega na mũtugi tũgĩikara thĩ nake atigwo arũgamĩte mwathani, mũiyũrĩrĩrie wega waku. Kanitha waku mwathani nĩguo twarehe mbere yaku mwathani, kũrĩa guothe ũragocwo Jehova, tuĩka wa gũtũrathima, tuĩka wa gũtwĩka wega, ona twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa mangĩgũkenia mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku, twagĩtiganĩria moko-inĩ maku mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, Rĩĩtwa rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩtwa rĩaku rĩaku rĩamũrwo, rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũhingĩrie kanitha. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka, Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. ũka baba, Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Bwana asifiwe. Tuthiĩte oro wega na tuhũrĩre aini acio kana acio a kũgoca rũhĩ. Nĩ wega kũ appreciate-aga nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ marutaga. Mahinda maya tũrenda gũthiĩ ũini-inĩ na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya itũ, tucoke Baraka District Choir. much, Baraka District. Kama wewe ni wa Baraka uko pahali pale, angĩkorwo wĩ wa Baraka ũka, nĩwe tũreta nĩgetha tũine twĩ hamwe. Taciakwitire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, titherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhei hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Rĩa mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, Asante sana wana Baraka. Ti-itherũ Ngai nĩ ekĩte magegania na tũtingĩhota gũtarĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa ciana citũ ciũke ihoerwo, koguo nĩ ciana tũreta haha nĩgetha moke tũtongoretio nĩ our parish minister. Ciana, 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 ciana. Ciana Watoto, ni children. Watoto wote wakaribia hapa ili tukaweze kuomba pamoja. Ciana ni children, kwa hivyo ndio tunasema children wakuje, ndio tunaita ciana. Thĩ mũtiona twetana children nĩ maroka, atweta ciana matigũkaga. Kanitha, Mwathani agocwo. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima na mrarugire mwaka wega? Nami pia ni mzima na shukuru Yesu ni Bwana, kimbilio, msaada na nguvu yangu hata wakati huu wa mwaka mpya. Mimi na jamii yangu tuna shukurani nyingi kwa Mungu na pia kwenu kama washirika, nĩ tondũ wa ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ, mũgatũhoera, mũgatũtirĩra, mũgatũ encourage. Message nyingĩ iria tũrarecivire ihinda rĩu rĩa Christmas gũtũ encourage, na we are so so grateful. Tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya hamwe na ciana citũ. Praise the Lord, children. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mko salama? Watu wakae vizuri nyumbani, shule ziko karibu kufunguliwa, watu waanze kufanya revision. Ni wangapi hawajafanya homework? Ni wangapi hawajafanya homework? Si kulikuwa na homework? Si ndio? Kulikuwa na homework ya kukaa nayo wakati wa vacation. So tuende tuanze kufanya, wale hawajafanya wamalize, juu shule ziko karibu. Sawa sawa? We love you and we appreciate this time and season. Tukwenda kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. We close our eyes, we want to pray. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema na fadhili zako juu ya maisha yetu, na zaidi ya yote Bwana kwa wapendwa hawa watoto wetu. Tawakabidhi mikononi mwako Bwana, tukiwaombea baraka zako hata wanapoelekea katika madarasa yao, ukaandamana nao, uwepo wako na nguvu zako na baraka zako Bwana zikawa juu yao. Asante mfalme mwema, hata kwa sababu ya wazazi wao. Tukushukuru kwa wakati huu ambao tumekuwa katika wakati wa sikukuu na vile ambavyo Bwana amezidi kuwabariki hata wakati huu Bwana wanapojiandaa kwa sababu ya watoto wao kuelekea shule. Bwana, tawaombea kwamba utawafungulia milango ya baraka zako na utazidi kuwaonekania katika kila hali. Baraka zako na uwepo wako na nguvu zako mfalme zikawa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo, tajiweka mikononi mwako na kuomba baraka zako ziwe nasi, na tuomba haya yote kwa imani kwake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Wanalika wako? Kuna wanalika karibu hapa? Kama wako wanaweza kuja na wao wapewe baraka. Kama kuna wanalika yuthi, akorwo mwĩkuo na inyuĩ mũke mũheo kĩrathimo. Wale ambao wana youth ambao tuko nao hapa, ni vizuri Waje hapa mbele tuombe pamoja nao. Nimefahamishwa kuna wengine ambao wako Bible study huko juu. Tunashukuru na tunazidi kuwaombea, tunawapenda. We are so grateful that you are part of this congregation. Na kwa hivyo tunazidi kuwaombea baraka za Mungu hata katika ujana wenu. Thank you. Karibuni. So let us pray for our youth. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema zako na upendo wako juu yetu. Asante kwa wapendwa hawa wana youth wetu, tuwaweka mikononi mwako Bwana, tukiwaombea ya kwamba utazidi kukutana na mahitaji ya kila mmoja wao. Kuna wale walio shuleni Bwana na katika vyuo tofauti tofauti, Bwana ukazidi kuwaonekania. Kuna wale ambao Bwana wanatafuta kazi na wengine wako katika mahali ambapo wanafanya kazi, wasaidie wakaweza kufanya, na wale ambao wanatafuta kazi Bwana ukawajalia katika neema na fadhili zako Bwana, ukawazidi kuwaonekania na kufungulia milango ya baraka zako na uwepo wako Bwana ukawa juu yao. Asante hata kwa wale ambao Bwana wanaendelea katika maisha yao na wamefika mahali ambapo wanatarajia ya kwamba wataanza jamii zao. Bwana ukazidi kuwaongoza wakati ambao watapata wachumba wao Bwana, hata siku hiyo na wakati ule ukawa ni wakati wa baraka kama kanisa na kwetu sote na wazazi tunaposherehekea ushindi wao. Utubariki na uandamane nasi sote na uzidi kuwabariki katika mahitaji ya kila mmoja wao, na tuomba haya kwa imani kwake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you as you take your seats. Asanteni sana wanalika na asante mchungaji kwa kuwapa baraka. Wakati huu kana ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua marĩa me mbere itũ, koguo tũgwĩta karani wa LCC nĩgetha twanĩre marĩa me mbere. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. And tũgũcokeria Ngai ngatho na tũgakena nĩ kũmuona inyuothe mwaka kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ mwerũ. Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atũhe mwaka ũngĩ. Mahoya maitũ nĩ atĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũkinyanĩria ũtugi wake na nĩgetha tũkorwo na mwaka mwega na mwaka mũrathime. Ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ honokete nĩ tondũ wa tha cia Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũrĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere, no nyende gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩtũkwenda gũkwamũkĩra, no ngũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre kanitha-inĩ ũyũ. Mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ e gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ kahinda gaku. Mwathani agocwo. Henake wĩ harĩa thutha, tũmũhũrĩre irũhĩ na tũmwamũkĩre. Kwaya. Twashukuru Mungu, twashukuru Mungu. Sing. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Thank you. Mũgeni witũ, he kandi waheo nĩ awa Asha, tũgũkũria ũtũihũrĩrie details ciaku hau, na thutha wa gĩthomo gĩkĩ he mũndũ ũgũkuoya nĩgetha ũheo more information about us and more assistance from this church. Welcome. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ twambĩtie mwaka witũ wega na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongoririo nĩ district ya Baraka, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday gĩgakorwo gĩ kĩa parish, nĩ our covenant renewal service tũgakorwo nayo. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie mahoya marĩa mambĩrĩirie mweri 2 magakinyia mweri 15, na kuo kuma mũthenya wa rũciũ nginya Sunday nĩguo covenant teachings cirambĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũrutwo tũkĩharĩria nĩ tondũ wa ũhoro wa kũ renew our covenant mũthenya wa Sunday. Koguo kuma rũciũ kwĩna teachings cigũkorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ. Naguo mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na worship moment, kũgoca na gũthathaiya Ngai kuma thaa 9, nĩgetha twĩharĩrie still nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday. Koguo rekei tũthiĩ tũkĩhoyaga Ngai atũteithie na tũthiĩ tũkĩhoyaga. District nĩ tũramenya harĩa twarokĩtĩirwo mũthenya witũ wa fasting. Every district nĩ ĩhetwo mũthenya wayo, na mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩ fast ithuothe na tũkĩhoya na tũka break the fast, twa renew our covenant during that covenant renewal service tũgakorwo nayo mũthenya wa Sunday. Na nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, he bahasha cia covenant renewal ciraheanwo harĩa nĩ ushers, na arĩa matanoya nĩ mũkoya mũthenya wa Sunday. Still nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ tondũ wa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Mwathani, nĩ wega ona kwĩharĩria na ũhoro wa kũhe Ngai towards that service. Nĩ tũranĩrĩrwo atĩ kũrĩ na seminar tũraheo. It's a free seminar, nĩ seminar ĩtarĩ ya kũrĩhio, ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ andũ mareĩta Impact Training and Counseling Center at Emesi, if you can be able to give us that, kuma mweri 10 nginya mweri 11 ũyũ, na nĩ seminar ĩra train on basic counseling skills, kuma hĩndĩ ĩyo tũiga mweri 10 nginya mweri 11, kumia thaa 2:30 nginya thaa 10. Ndĩgakorwo PCEA Kariobangi, ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Koguo tondũ nĩ kĩndũ tũraheo tũtekũrĩhio, nĩ tũramũringĩrĩria mũgoka na nĩgetha mũrutwo. And all the counselors arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na arĩa marutanaga ũhoro wa counseling, ona inyuĩ nĩ mũraringĩrĩrio tũgakorwo hamwe na andũ acio, nĩgetha ũhoro ũcio wa kũrutana ũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ tũkũmũikĩria in the district ona contact iria mũkuoya nĩgetha mũhote kũheo more information about that. Baptism seminar nĩ ĩgakorwo kuo, na nĩ twandĩkĩirwo tũkĩrwo ũhoro ũcio, nĩ ngũmĩthoma ũrĩa ĩhana. This is to inform you that there will be a baptism seminar on Sunday, 21st January 2023, here at PCEA Thika Town Church, starting from 9 a.m. All full members with children to be baptized and all those who attended catechism classes are required to attend the seminar. Ordinances will be held on Saturday 5th, on Sunday 5th, sorry, Sunday 5th February 2023. There will be a midweek service on Friday 20th, 2023 at 4 p.m. for ordinances for students who will have attended the crash program. Koguo nĩ tũraringĩrĩrio tuka tũreke ciana citũ, and that is in regard kũrĩ catechism crash program ĩrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra, ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mweri 9 nginya mweri 13 gũkũ kanitha-inĩ, na tũrerwo ciana ciothe iria cirĩ mĩaka-inĩ ya 12 gũthiĩ na igũrũ nĩo maraheo that crash program. Mararegister na ciringi 1000. Koguo arĩa mataregistĩte, nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra no mathiĩ na mbere na kũregister makĩharĩria, na mũthenya wa mweri 20 January, ona Friday, nĩ magakorwo na service gũkũ ya kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Koguo tũthiĩ tũkĩmaharagĩria. Na wa mũico, nĩ ngwenda kwa kũmũhe kandi ĩ haha, nĩ ya Thanksgiving, ĩheanĩtwo nĩ family ya Mr and Mrs Gaithũrũ. Nĩ makenete nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa matigirwo nĩ sister yao, and they are continuing on thanking God nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra. Mara quote Hebrews 6:10 ya atĩ God is not just, God is not unjust, he will not forget your work. Na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra ona angĩ aingĩ, na nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithagia gwĩka ũguo mahinda-inĩ marĩ mothe. God bless us as we continue on. Asante sana karani wa LCC. Na rĩu tũgũthiĩ na mbere kũigua mathomo maitũ marĩa mekuma thĩinĩ wa Joshua na thĩinĩ wa Korintho. Arĩa marathoma nĩ mekwĩyaria na Ngai amarathime. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Joshua 5 kwambĩrĩria mũraini wa 1 nginya wa 13. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Susan Waithera wa Macharia. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ona gwata ihinda rĩrĩ rĩa mwaka mwerũ. Joshua 5 kwambĩrĩria 1 nginya mũhari wa 13. Okorwo nĩ muonete kei tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Amori arĩa matũũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani o kũu mwena wa ithũĩro, ona athamaki othe a Kaanani arĩa matũũraga gũkuhĩ na iria maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maĩ ma Jorodani makeherera ciana cia Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ nda, makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, ũroke kwerũhia ũhoro wa irua harĩ ciana cia Isiraeli. Joshua agĩgĩthondekithĩria hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, akĩruithĩria ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩma gĩa Ikonde. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire Joshua aruithanie nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ arũme othe arĩa moimire Misiri, o acio othe mathiaga ita, nĩ makuĩrĩire o kũu werũ-inĩ me rũgendo-inĩ thutha wa moima Misiri, nao othe maarĩ aruu. No rĩrĩ, arũme othe arĩa maciarirwo werũ-inĩ hĩndĩ ĩyo maarĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri matiaruithĩtie. Nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli ciacangire werũ-inĩ mĩaka 40 o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe naguo kenjokere hau rĩngĩ. Nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli ciacangire werũ-inĩ mĩaka 40 o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe a ita arĩa moimire Misiri maninũkirio nĩ ũndũ wa ũrĩa mataiguire uge wa Jehova. Nao nĩo andũ arĩa Jehova erire na mwĩhĩtwa atĩ ndakareka makona bũrũri ũrĩa erĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe, naguo nĩguo bũrũri wa bũthi wa iria na ũũkĩ. Nacio ciana ciao iria Jehova arahũrire cikare ithenya rĩao, icio nĩcio ciaruithithirio nĩ Joshua nĩ ũndũ ciatũire itaruithĩtio, nĩ gũkorwo matiaciruithithirie rũgendo-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũruithia rũrĩrĩ rũu ruothe, andũ othe aruo magĩikara handũ hau o nginya makĩhona. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ndeheria rũmena rwa Misiri rume kũrĩ inyuĩ. Nĩ tondũ ũcio handũ hau hagĩtwo Garigari ona ũmũthĩ. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩamba hema ciacio hau Giligari, nacio ikĩrĩa gĩathĩ gĩa Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri ũcio. O hwaĩ-inĩ kũu werũ-inĩ ũcio wa Jeriko. Naguo mũthenya oro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka, ikĩrĩa irio ciarĩ o kũu mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio, ithondeketwo igatuo mũgate ũtarĩ mũimbie, ona ngano hĩhie. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ thutha wa mũthĩ ũcio ciarĩire irio cia kũu, mana makĩroka kwaga. Nacio ciana cia Isiraeli itigana gũcoka kuona mana rĩngĩ. No rĩrĩ, ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kaanani mwaka ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua aarĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko, agĩtiira maitho agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, hakĩrũgama mũndũ ũmũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rwĩ rũcomore. Nake Joshua agĩthiĩ harĩ we, akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ ciitũ? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩ kuma Akorinitho wa kerĩ ithathatũ kuma kamũhari ga 14 nginya ga 17, sorry, nginya ga 18. Namba cia gũtara nĩ 1315. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lois Wangarĩ wa Manyara. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra itiga itagĩrĩire, taarĩ icooki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma-rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristũ na Beliali maakĩhota kũiguana atĩa? O na kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na arĩa ũtetĩkĩtie? Nayo hekarũ ya Ngai-rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, Nĩngũtũũra thĩinĩ wao, na njeerage gatagatĩ-inĩ kao, gũgĩtuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Tondũ wa ũguo-rĩ, umai thĩinĩ wao, mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩ na thahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra, na nĩngũtuĩka Ithe wanyu, o na inyuĩ mũtuĩke ariũ akwa na aarĩ akwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai witũ amũrathime. Kũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda tũigue, tũkũina rwĩmbo namba 452, iria njerũ, 352, 354 iria ngũrũ. Tũrũgame. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra mĩtheri ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ wa ũtugi na wega waku. Narĩo ihoya ritũ nĩ atĩ Mwathani tũteithie nĩgetha tũtũre thĩinĩ waku. Rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, twahoya ũtwarĩrie na ũtũrathime, na nĩguo roho ũmwe witũ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũriuga kũna nĩ tũcemanĩtie nawe, na nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu we Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Happy New Year. Nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na Mũrĩithi na Mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ngũkena mũthenya wa ũmũthĩ kuona ĩno nĩ Sunday ya kerĩ ya mwaka ũyũ wa 2023, na nĩ kĩheo kĩnene mũno na kĩrathimo kũrĩ oro ũmwe witũ. Mahinda ma thigũkũ niĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ tũrathiĩte kũrĩa gwitũ Lamu, na Ngai aragĩtũhe mahinda ma gũikarania na bamĩrĩ na tũragĩcoka. We are grateful tondũ wa mahoya manyu na ndũmĩrĩri cia encouragement, cia kũmĩrĩria na gwĩkĩrana hinya, na nĩ thengio mũno mũno tondũ wa support yanyu ona ũrĩa tũtwaranĩte rũgendo rwega rwa mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ tũgagĩtĩkia atĩ o Ngai ũcio ũrarĩ na ithuĩ ihinda rĩu no egũkorwo na ithuĩ ona mahinda maya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũkĩrũga mwaka mweri 31st nĩ twathomaga ciugo cia Joshua, na Mwathani agĩtwarĩria twaragĩria na ũhoro wa gwĩtheria nĩgetha we mwene acemanie na ithuĩ. Na tũkĩrũga mwaka nĩ twaririe ũhoro wa ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria mwaka ũyũ kuma mbuku ya Atũmwo gĩcigo gĩa gatatũ mwari wa 19, harĩa o rĩngĩ Mwathani aratwĩra mwĩrirei, mwĩrirei, nĩgetha thutha wa kwĩrira tũcoke tũmathe ũthiũ wa Mwathani, tuoherwo mehia maitũ, nĩgetha we mwene atwarane hamwe na ithuĩ. Na kwoguo kiumia gĩkĩ nakĩo tũrorete toguo gwatangathwo na kwanĩrĩrwo, nĩ tũkoretwo tũkiuga ũhoro ũcio atĩ nĩ kiumia kĩrĩa twĩtaga gĩa covenant, gĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Na ũndũ ũcio to wanjirie Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ mweri 2, na tũkiuga nĩ tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, tũhoere mwaka ũyũ, o mũndũ oe mũthenya ahoe, every district yoe mũthenya ĩhoe, tũhoere mwaka ũyũ maũndũ marĩa twĩ namo ta kanitha, ithuĩ ene mũndũ ta mũndũ, ona maũndũ marĩa marĩ kuo na thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na nĩ ngũgĩtĩkia no tũthiĩte na mbere kũhoya. Kiumia gĩkĩ kĩroka nakĩo kuma rũciũ hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania gũkũ nĩgetha tũgĩe na ũrutani wĩgiĩ ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na nĩ ngũkĩmũringĩrĩria na ngamũhoya mwĩtĩkĩre tũke nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa ũrutani ũcio wa kwerũhia kĩrĩkanĩro. Naguo mũthenya wa kiumia nĩguo climax, rĩrĩa tũkagĩa na ihinda rĩa gũka mbere ya Ngai o mũndũ o mũndũ nĩgetha twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na koguo nĩ wega gũkĩharĩrĩria. Mwathani agocwo. Nĩ tũraiguithania nĩ wega mũndũ kwĩharĩria we mwene na mũciĩ waku, na mahoya marĩa wĩnamo na matanya marĩa wĩnamo ma mwaka ũyũ, ona tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro, no wega kwĩharĩrĩria o mũndũ o mũndũ mũthenya ũcio wa kiumia rĩrĩa tũgacokanĩrĩra gũkũ ta parish nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Na koguo gĩthomo nĩ kĩmwe, nĩ wega gũgĩcokera oro rĩngĩ tondũ andũ aitũ rĩmwe nĩ magaga kũnyita hau wega. Rĩu gĩthomo gĩgakorwo kĩmwe kĩrĩa gĩkambĩrĩria thaa 3 kũrĩ ithuothe, the three congregation tũcemanĩtie gũkũ, nĩgetha ithuothe tũgĩe na ihinda rĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro twĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ meharĩria-inĩ ma kiumia gĩkĩ, o toguo ndoiga, ndĩrenda kwaria ũhoro wa makinya marĩa tũngĩrora tũkĩingĩra bũrũri witũ wa Kanani. Nyandĩke thome na Gĩthũngũ, the steps to consider in claiming our Canaan. Tondũ Joshua rĩrĩa araria ũhoro wa kũringa, ona rĩrĩa tũgũthoma mbuku ya Joshua no tũkona ciana cia Isiraeli makĩringa, crossing over Jordan, nĩgetha maingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro, na ithuĩ tũkĩikuĩti mwaka-inĩ ũyũ tũraikuĩtaga ũhoro wa kũringa rũĩ rũu na kũingĩra mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2023. Na koguo tũgakiuga nĩ kũrĩ na ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023, na nĩyo Kanani itũ, na nĩgetha twĩgwatĩre ciĩranĩro icio, for us to claim our Canaan, The promises, ciĩranĩro iria Mwathani atwĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ mwerũ, mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, he maũndũ maigana ũna marĩa tũngĩruta kumana na mbuku ĩyo ya Joshua, ithoma rĩu twathomerwo. So the steps to consider in claiming our Canaan. No itanoka hau, reke nyambe njĩkĩre just an introduction hanini, njuge atĩ maandĩko matwĩra atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaringire rũĩ rwa Jordan na ndũrĩrĩ iria ciarigicĩirie, athamaki arĩa marĩ kũu makĩigua ũrĩa maringire na makĩigua atĩ rũĩ rwa Jordan nĩ rwarũgamire nginya ciana cia Isiraeli ciothe ikĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na maĩ magĩcokana, ngoro ciao nĩ ciagire na guoya, makĩgĩa na guoya mũnene mũno. Ona wene ngwĩciria makĩona rĩu haha ona hatirĩ na mbara tũngiuga tũngĩrũa, angĩkorwo rũĩ no rũrũgame na andũ macoke maringe, na andũ marĩkia kũringa ningĩ rũĩ rũcokane, ũndũ ũcio ti mũhũthũ. Na koguo tũkĩrora tũngĩona hihi ihinda rĩu nĩrĩo rĩagĩrĩire mũno rĩa Joshua gũtongoria ciana cia Isiraeli nĩgetha maingĩre bũrũri, megwatĩre bũrũri ũcio. No ũguo tiguo Ngai ekire mahinda macio. Mwathani agocwo, tondũ Ngai nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe. Na andũ arĩa othe maringĩtio rũĩ rũu rwa Jordan, makĩringio, maringagio nĩ Ngai tondũ marĩ andũ a Ngai, no matiaciarĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Na nĩkĩo twathoma twerwo atĩ Joshua akĩrwo, rĩu andũ aya nĩ maringa rũĩ, nĩ moka mwena ũyũ, no matingĩingĩra kũrĩa marĩ ũguo mahana, na koguo no nginya ũharĩrĩrie tũhiũ na nĩgetha arũme othe magimario maruithio, na nĩgetha macote rĩu thutha ũcio kũgĩa na gũtuĩka andũ maciarĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩirie Iburahĩmu, akĩmwĩra arĩa othe magaciarwo njiarwa ciake, arĩa othe magaciarwo mwana wa kahĩ, mũthenya wa kanana no nginya atwarwo nĩgetha aruithio, aciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nake Paũlũ akĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, akaria ũhoro wa gũciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na njĩra ya ũbatithio. Na nĩkĩo ithuĩ arĩa tũbatithagia ciana tugaga atĩ ciana icio tũcirehaga haha, tũkoya mĩhĩtwa, na tuoyaga mĩhĩtwa tũkiugaga atĩ nĩ tũramenya mwana ũcio ndaramenya na hihi ndangĩnyita maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, no ithuĩ nĩ tuoya responsibility, nĩ tuoya mĩhĩtwa ĩyo na twehĩta atĩ nĩ tũkũmarera na njĩra ya ũkristiano, nĩgetha ciana icio citũ ona ciĩ nini iciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mwathani agocwo, tondũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ, mwana ũcio wa thikũ 8, ithuothe nĩ tũkũ understand, na arĩa twaragia rũthiomi rũrũ nĩ tũĩ ũhoro ũyũ, atĩ mwana wa thikũ 8 ona arua na ahone, gũtirĩ hĩndĩ angĩamenyire ũrĩa wekirwo. Na koguo aciari marĩ na wĩra wa kũrutana, na nĩkĩo maita maingĩ tũgũthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Mwathani akĩarĩria Musa, Mwathani akĩarĩria ciana cia Isiraeli, akauga narĩ ibuku rĩrĩ, maathani maya makwa matikanaume tũnua-inĩ twanyu, meditate, mwaragie, mũrute ciana cianyu. Na koguo repeatedly Mwathani akaria ũhoro wa kũruta ciana, tondũ ũhoro wa ũrutani wa ciana ciaciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro warĩ moko-inĩ ma aciari. Ithuĩ na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tũciaragwo thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na njĩra ĩyo ya kwamũkĩra ũbatithio, tũgakua na tũkariũka hamwe na Mwathani. Mwathani agocwo. Na koguo Mwathani akĩona atĩ ti wega ciana cia Isiraeli cingĩre bũrũri ũrĩa matarĩ marakinya matatuĩkĩte andũ a gũciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kuga ihinda rĩrĩ tũkĩharĩria nĩgetha ona ithuĩ twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ, na lesson ĩmwe tũngĩruta nĩ atĩ nĩyo ya kwerũhia. So renewing, it is important for us to renew our covenant with God, atĩ nĩ ũndũ wa bata ithuĩ ene kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai mwaka-inĩ ũyũ. Tũrerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩgetha ona ithuĩ harĩa hangĩkorwo hena maũndũ marĩa mangĩtũma hihi mangĩonania kwaga gũkinyanĩra, na njĩra ĩyo ya tha na ũtugi wa Ngai, tũgĩciarwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, maũndũ macio Mwathani agatwehereria, tũgaciarwo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũgaciarwo rĩngĩ na koguo tũgakiuga we must renew our covenant with God. Nĩ wega twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩgetha tũgĩe na mark, tũgĩe na mark, twĩkĩrwo rũri. Tũngĩrĩa tũkũbatithania haha tuga nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha ndũganaconoke kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia waku. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ wega kuga atĩ nĩgetha rũri rũu ruoneke, hihi kwahoteka mwaka ũcio ũrathirire kwĩ maũndũ maingĩ twĩkĩte. Ona ibaũ iria rĩmwe twandĩkaga barabara-inĩ nĩ cithiaga cigakorwo nĩ ciagĩire rũkũngũ, ũgakorwo ona ũkĩhĩtũka wageria gũthoma ndũrahota kũmenya wega nĩkĩ kĩandĩkĩtwo hau. Rĩu ona ithuĩ mahinda maya tũrerũhia kĩrĩkanĩro gitũ, na nĩ wega kũrora na kwĩrora na kwĩyũria hihi nĩ rũkũngũ rũrĩkũ kana nĩkĩ kĩu gĩngĩkorwo gĩũkĩte kĩrĩa kĩngĩgiria rũri rwaku ruoneke, nĩgetha tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro kĩu tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrira na kũhoya Mwathani nĩgetha atũtherie na atwehererie kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩgiria rũri rũrĩa twekĩrirwo rwa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai ruonekane. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, as we also renew our covenant, we reaffirm our confidence in God. We reaffirm our confidence in God. Ũguo nĩ kuga atĩ o rĩngĩ tũgekĩra hinya wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai, mwĩhoko witũ thĩinĩ wa Ngai. Mũhari wa kanana wa mbuku ĩyo ya Joshua nĩ twerwo ũrĩa ciana cia Isiraeli magereire na ũrĩa mekirwo ihinda rĩu, na koguo othe arĩa arũme arĩa marĩ kuo, tiga Joshua na Kalebu. Gwĩciria mũndũ ũcio arĩ na wĩra mũnene mũno, Jemu. Tondũ inyuĩ mũrarĩ na imwana 50 na nĩ mũrekaga atĩ, mũrarĩ na imwana 50 na nĩ mũraugaga atĩ nĩ mũrateng'era mũno. Imagine rĩu Joshua na Caleb na marĩ na entire generation, rũrĩrĩ rũgima, andũ mirioni cigana ũna arĩa marĩ nao. Rĩu arũme acio othe marĩ makĩrĩ o aingĩ karũndo we. Na koguo their confidence was in God, kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩao na mwĩhoko wao warĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩkĩ gĩgũtũma tuge ũguo? Because this is a very, nĩ ihinda marĩ very vulnerable, atĩ rĩu nĩ arĩa mangĩrũa mbara, tũraiguithania, arĩa mangĩrũa mbara, arũme othe arĩa mangĩrũa mbara othe rĩu nĩ mohetwo harĩa, na koguo gũtirĩ matingĩhota kwĩrũĩrĩra ona wene gwĩtĩkĩra. Rĩarĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, me haha hakuhĩ na thũ ciao, me haha hakuhĩ na thũ ciao, no makĩririkanio nĩ Ngai atĩ tio merũagĩrĩra, nĩ Ngai wamarũagĩrĩra. Bwana asifiwe. Ona ti ũũgĩ wao werũ wamarũagĩrĩra, ona ti hinya wao wamarũagĩrĩra, nĩ Ngai wamarũagĩrĩra. It was the Lord fighting for them even in their moments ciao rĩrĩa marĩ so exposed, rĩrĩa marĩ so atĩ thũ ciao ingĩamahithũkĩire ihinda rĩu no kũmanina, no Ngai we mwene akĩrũgama nao. Naguo mwaka ũyũ tũkĩrũhia kĩrĩkanĩro, tũrahoya Mwathani atĩ ona kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ vulnerable, ona kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ exposed, kũrĩa tũngĩkorwo atĩ no tũhithũkĩrwo nĩ thũ citũ, tondũ hihi nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte kana tũkanyihĩrwo mũno nĩ hinya, guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ mbara ĩno ti ithuĩ tũrarũa, nĩ Ngai we mwene ũratũrũĩrĩra. Mũtikiuge amen. Andũ ndamenyerire, thikũ ici ndamenyerire kuma hĩndĩ ĩrĩa ndahunjĩirie kamera mĩaka ĩrĩ, thĩ mũtigua nditinda ngĩmwĩra muge amen, tondũ ndakĩmenyerire. Mwathani agocwo. Mũtikiuge amen rĩu. At least rĩu ndirahunjĩria kamera, Ngai nĩ mwega mwĩ gũkũ. And therefore we are saying this, ona kũrĩa tũngĩthiĩ na tũigue hihi ta tũhatĩrĩirio, na tũigue hihi ta twĩ exposed, na tũigue ta tũtarĩ na hinya, nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa tũigaga wĩtĩkio witũ thĩinĩ wake. Na ũcio nĩguo ũrutani wa kerĩ ũrĩa tũreruta ona mahinda maya ma kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro nĩ atĩ in the season and this time of renewing our covenant, there is the removal of our condemnation by the Lord. Atĩ Mwathani we mwene nĩ atweheragĩria gĩconoko na thoni. Mũhari wa kenda, atĩ Mwathani akĩra Joshua atĩ kuma ũmũthĩ I have rolled the reproach, I have rolled away the reproach. Andũ hau hagĩtwo Giligali. Nĩ tondũ Mwathani nĩ amehereirie gĩconoko gĩa kuma kũrĩa Misri. Nĩ ngugĩte gĩthomo gĩa gĩthũngũ na nĩ njũĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ wendete gũconoka. Twĩrutanagĩria mũno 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 oro ũmwe witũ ta rĩu ona hau ũrĩ thaa ici ndũngĩenda kaũndũ kangĩkũrehera thoni. Na ta mũtungatĩri na in the course of my training ĩrĩa Mwathani anandwara in the wilderness na kũrĩa kũngĩ Ngai anandwara, angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndanahoya nĩ ndikanatuĩke atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩconora mũndũ ndĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Ndingĩenda tiga nĩ gũgĩkinya hihi gũkinyie gwĩkĩke ũndũ, no ndingĩũka ũndũ intentionally njugĩte atĩ ũmũthĩ nĩ mekũnyona kana nĩ ekũnyona. Aca, ũndũ ũcio nĩ ndahoire Ngai mũno, nĩ ndahoire Ngai mũno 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 rĩrĩa in the course of my training kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndageragĩra, na koguo nĩ ndahoyaga Ngai mũno, na ndingĩenda mũndũ o wothe aconoke, ndingĩenda mũndũ o wothe akorwo aikarĩte thĩ haha na hihi erora akeyaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩharĩria na tũkĩingĩrwo na ũhoro-inĩ wa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, Ngai no areheria gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi ũragũconora, na warora na thutha kwahoteka nĩ ũndũ wekire, warora na thutha kwahoteka hihi nĩ ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maybe something happened and every time you reflect back you condemn yourself. Waroria maitho maku na thutha hĩndĩ ciothe ũkemena, ũkenyarara, ũkeira, ũkeyaga. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũreheria gĩconoko ona mahinda maya. Mwathani agocwo. Na Ngai ũcio nĩwe werire ciana cia Isiraeli atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndamwehereria gĩconoko, na ngahoya atĩ mwaka ũyũ twambĩrĩria wa mwaka wa 2023 atĩ Ngai ũcio nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ kũrĩa thũ cingĩkorwo cigũtanyĩire na hihi igakũbangĩra ũrĩconoka. Ngai ũcio arokwehereria gĩconoko kĩu. Mwathani agocwo. Kũrĩa thũ ciaku ingĩkorwo itanyĩte atĩ haha tũmũigĩire na tũramenya arĩkinya haha na nĩ arĩgũa, Ngai ũcio eheragia gĩconoko arorũgama mwena waku, o ũcio warũgamire na ciana cia Isiraeli arũgame mwena waku, nĩgetha we mwene akwehererie gĩconoko ũguo ehereirie ciana cia Isiraeli. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kana, ihinda rĩrĩ narĩo tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro, it is good for us to remember the commitment, the commitment of the Lord. Remembering the commitment of the Lord. Maandĩko matwĩra atĩ matia thutha kuma mũhari wa 10 gũthiĩ 12, atĩ thutha wao rĩu gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, makĩgĩa na ihinda mũthenya wa 14, makĩgĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra Bathaka. Ĩ nĩ mũranjigua? Makĩgĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra Bathaka. Every time we talk about Passover, tũririkanaga commitment, wĩheani na wĩruti mũnene wa Mwathani, tondũ we Mwathani nowe ũtuĩkĩte ndũrũme ya igongona ĩrĩa yarutĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Thama. We mwene agatuĩka ndũrũme ya igongona, agatuĩka igongona rĩo rĩene, agatuĩka mũthĩnjĩri wa igongona rĩu, mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene thĩinĩ wa igongona rĩu. Na koguo we Mwathani agoka akoya maũndũ mothe na mĩrigo yothe ĩrĩa yarĩ itũ tondũ wa wĩheani wake. Ithuĩ tũragĩũka nĩgetha twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ nake, nĩgetha thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩkĩo tũrĩanagĩra gĩathĩ mũthenya ũcio, thĩinĩ wa ũndũ ũcio ona ithuĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũkwĩneana o rĩngĩ kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwĩneana o rĩngĩ, that we are renewing our covenant with God. Nĩ tũkwĩneana o rĩngĩ na nĩ tũroiga atĩ Mwathani nĩ tũgũgũtungata ona kũrĩa tũtahotete gũgũtungata wega, nĩ tũgũgũtungata. We are rededicating ourselves to God. Tũkeneana o rĩngĩ kwĩ Ngai na tũkahoya atĩ we Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha o ũguo arĩ na ciana cia Isiraeli, ona tũgĩkũngũĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka, tũgĩkũngũĩra gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka, tũkaririkana atĩ igongona ritũ nĩ rĩrĩhe. Mwathani agocwo. Na nĩ ngwenda gũcokera oro rĩngĩ, igongona ritũ nĩ rĩrĩhe, na igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Mwathani nĩ sufficient. It is sufficient. It is effective. The sacrifice rendered by Christ is sufficient. It is effective. Igongona rĩu nĩ rĩkinyanĩru, igongona rĩu nĩ rĩiganu, atĩ nĩrĩo rĩtũgũrĩire na rĩgatwehereria kĩrumi gĩothe gĩkehera, gĩconoko gĩothe gĩkehera nĩ tondũ wa igongona rĩu. Kĩrumi gĩothe kĩarario kana ũndũ wanerwo nĩ kĩeheragio na gĩkaninwo nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Na koguo let us remember that commitment, and as we remember that commitment, then let us also commit ourselves, ona ithuĩ twĩneane kwĩ Ngai. Ngai we mwene atwarane hamwe na ithuĩ. Atwĩtire nĩ tondũ wa gũtwenda, agĩtũhonokia nĩ tondũ wa ũtugi wake, agĩtũrekera wĩhia witũ, ana nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ ona kũrĩa twagwa. We mwene nĩ atũnyitaga na guoko gwake, agatũrũgamia rĩngĩ, nĩ tondũ we Ngai, he has committed himself, and therefore because of that commitment, ona ithuĩ twĩneane kũrĩ we, nĩgetha ũhotani ũrĩa twĩrĩire na njĩra ya igongona rĩu tũtuĩke a kũwamũkĩra. Na wa gatano, ngĩrĩkĩrĩria, nĩ njugaga maita maingĩ, nĩ tondũ nĩ menyaga rĩmwe gĩthomo nĩ gĩthiaga gĩkaraiha, nĩ nyendaga rĩmwe rĩrĩa itarĩ na maũndũ maingĩ gĩgakuhĩha, andũ makarĩkia tene, nĩgetha rĩu Sunday mũngĩgĩũka muone kĩaraiha raiha. Mwathani agocwo. Nĩ mũtigakĩririkana ũmũthĩ, kana tiguo? Nĩ mũtigakĩririkana ĩ no gĩa Sunday nĩ gĩathirire tene ũguo, na nĩ nyendaga gũkĩka mathabu macio wega. Ũndũ wa gatano, as we prepare ourselves for the to renew our covenant, it is good to recognize that the Lord is in control. Nĩ wega kũririkana na kũmenya ũrĩa the one, ũrĩa ũrathamaka nũ, ũrĩa ũrathana nũ. Maandĩko matwĩra atĩ Joshua aumagarĩte akĩrorera itũũra rĩa Jericho, enja yarĩo nĩ kwĩrorera arerorera, agĩcemania na ũyũ mũnene wa mbũtũ cia ita, agĩcemania nake na nĩho amũririe, "We wĩ mwena witũ ĩ, kana wĩ mwena wa thũ citũ?" Akĩmwĩra, ũngĩthoma hau mbere mũhari ũcio ũrũmĩrĩire hau, akĩmwĩra, "Niĩ ndirĩ mwena wa thũ cianyu kana mwena wanyu, no niĩ nĩ niĩ mũnene wa mbũtũ cia ita cia Ngai." Mwathani agocwo. Na nĩ wega kuga atĩ ona rĩu ũcio mũnene wa mbũtũ cia ita, he is still in control. Na mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka nĩ kwĩneana kũrĩ we, nĩgetha we mwene atwarane na ithuĩ, nĩgetha we mwene atũterebe, nĩgetha we mwene atũtongorie, tondũ we atangĩtũtongoria, ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota. Tũtingĩhota kũbanga, no tũbange, no gũkinyanĩria nĩ gwake. Gũtanya no tũtanye, no na twatanya, Ngai we mwene nĩwe ũtũteithagia na agatũkinyanĩria. Na koguo ũrĩa tũngĩgĩka nĩ atĩa tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai? Nĩ twĩneane ithuĩ ene, twĩneane kwĩ Ngai, twĩneane kũrĩ ciĩranĩro ciake, twĩneane kũrĩ control yake, nĩgetha we mwene atũterebe mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ndaririkana rĩrĩa twarĩ anini tũgĩthiĩ Sunday school, he rwĩmbo twainaga tũgĩthiĩ macindano ma Sunday school, atĩ ndereba nĩ Jesu, nĩwe ihiga. Mwathani agocwo. Inyuĩ nĩ moinaga, ona inyuĩ mwathomeire gwitũ Sunday school, atĩ ndereba nĩ Jesu, nĩwe kĩ. Ona mwaka ũyũ tũrenda kũigana oro rĩngĩ atĩ ndereba nĩ Jesu, nĩwe ihiga. Mũtũrĩre witũ no tũmũnengere we mwene, tondũ we nĩwe ndereba na nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita cia Ngai. Ona bũrũri witũ, ona kũrĩa kwĩna moritũ, God is still in control, na Ngai ndariganĩirwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ tũhoete na tũkahoya hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩthurano, na tũtiamenyaga gĩkumĩrĩra atĩa. Na nĩ ngĩũĩ nĩ gũkĩrĩ andũ me haha, angĩ marĩ a mwena ũrĩa na angĩ marĩ a mwena ũyũ ũngĩ, no at least niĩ nĩ ndageririe kũmwĩhithĩra, tondũ inyuothe mwakĩrĩ o akwa, kana tiguo? Ingĩokire njuge ndĩ wa mwena ũyũ rĩu, niĩ no gũthiĩ ingĩrathire, tondũ andũ a mwena ũyũ ũngĩ nao mangĩrĩ na thĩna mũno, makiugaga rĩu ũyũ ndangĩhota gũtũtungata tondũ arĩ wa mwena ũrĩa. No rĩu inyuothe mũkĩrĩ akwa, arĩa marĩ a mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa marĩ a mwena ũyũ ũngĩ, othe mũkĩrĩ akwa. Na nĩ tũrahoire bũrũri ũyũ, na Mwathani aragitĩra bũrũri witũ atĩ gũtinagĩa na wĩitangi wa thakame. Githĩ tiguo, andũ aitũ? Ũguo nĩ kuga God is still in control. Nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo na thĩna wa mbura, na gũkaga irio, na gũkara, na gũkagĩa na mathĩna maingĩ, no Ngai, ndereba nĩ Jesu na nĩwe ihiga, na arĩ o harĩa, ndarĩ arariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ona rĩu kwĩna moritũ maingĩ, na maguta no maroneka marĩ kũu ũguo, na irio na maũndũ marĩa mangĩ magathiĩ maiyĩte, na mawĩra makaga, na biacara igathiĩ thĩ, we ndarĩ arariganĩrwo, arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Nawe nĩwe warathimire Isaka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu, eh? Nowe warathimanire, na koguo na mahinda maya Ngai no ararathimana na nowe gũtũrathima. Mwathani agocwo. Na mahoya marĩa tũkĩrĩ namo mwaka-inĩ ũyũ nĩ atĩ Ngai atũteithie na tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro gitũ. Just take a moment, kiumia gĩkĩ oya ihinda, hoera mwaka ũyũ, wĩneane kũrĩ we, hoera mwaka ũyũ, hoera famĩlĩ yaku, hoera ciana ciaku, hoera arĩa mwĩtainwo nao, hoera kanitha. Rekei tuoe ihinda rĩa kũhoya kiumia gĩkĩ na gwĩta Ngai nĩgetha we Ngai we mwene atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ we nĩwe ũrĩ in control. Mwathani agocwo. He is still in control. Maũndũ matano marĩa ndaiga ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro, kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Reke tũrore harĩa hihi harĩa rũri rwa kĩrĩkanĩro rũngĩkorwo rweherete nĩ ha? Nĩ hihi nĩ mĩario, hihi nĩ mĩario-inĩ, hihi nĩ mathugunda, hihi nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte mangĩkorwo nĩ matũthahĩtie magatũma Mwathani atũrora aratwĩra mwĩrirei, mwĩrirei, agatwĩra oro rĩngĩ mwĩrirei. Na tondũ nĩwe mwene ũratwĩra twĩrire, ũndũ ũrĩa tũngĩgĩka wa bata no kwĩrira na gũcokerera Ngai, na nĩgetha twamũcokerera we mwene agĩe na ihinda rĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ, gũtwĩkĩra hinya, gũtũmĩrĩria, nĩ tondũ we gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe aratũtiganĩria. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ndoiga nĩ atĩ we Mwathani, we reaffirm, our confidence in God. Ona kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera kũndũ tũigue like we are exposed, like we are vulnerable, ta thũ citũ ingĩtũhithũkĩra haha no tũthire, Ngai atũgitĩre na guoko gwake. Ona harĩa ũngĩkinya ũremwo nĩ kwĩrũĩrĩra, ona harĩa ũngĩkinya wĩigue ndũrĩ na hinya, ona harĩa ũngĩkinya wĩigue atĩ ndũngĩhota ona kwĩ defend, atĩ ona korwo thũ ciaku no igũkorera hau ndũngĩhota, Ngai arotũra arĩ itu na rĩa ũgitĩri igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu na bamĩrĩ cianyu mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Ngai ona kũrĩa mũngĩkorwo mũhatĩrĩirio, ona mũngĩgakinya handũ hatĩka-inĩ, Ngai we mwene akorwo hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Na wa gatatũ ndoiga Mwathani arothiĩ na mbere gũtwehereria gĩconoko, their condemnation. Na Mwathani agĩtwehereria gĩconoko nĩ wega ona hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ angĩkorwo ndũmenyanĩte na Mwathani, maandĩko maratwĩra atĩ there is no condemnation to those who are in Christ, arĩa arĩa marĩa marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na koguo nĩ wega kwamũkĩra Mwathani Jesu nĩgetha akũhonokie na we mwene onawe ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrekera. Kũrĩ andũ materekagĩra, caitani atũraga akũririkanagia. Rĩu niĩ magũrũ maya makwa rĩrĩa ndarĩ mũnini ndarĩ na ironda nyingĩ mũno, nyingĩ mũno. Nĩ mũkĩũĩ ihĩĩ cia hĩndĩ ĩyo itiarĩ cia ihinda rĩrĩ, cia hĩndĩ ĩyo twahaicaga mĩtĩ, tũgateng'era mĩigua-inĩ, tũgeka atĩa kũndũ kũingĩ. Rĩu thikũ ici nyonaga tũtũraga tũmahingĩire, rĩmwe ndĩmaiguagĩra tha, matikoragwo na experience ĩrĩa twakoragwo nayo yakwa. Rĩu nĩ twakoragwo na ironda nyingĩ mũno, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ciacokire ikũhona, no nĩ gũkĩrĩ irema. Mwathani agocwo. Irema icio cituonagia atĩ nĩ twatoranirie. Irema icio nĩ signs cia ũtoria. Koguo ndũgetĩkĩrage caitani akũririkanagie irema. Agĩkũririkania irema, ũkamwĩra gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ niĩ nĩ ndoretie. Bwana asifiwe. So don't over condemn yourself. Remember the commitment that the Lord has expressed. Niwe wĩneanĩte nawe wĩneane. Na wa mũico ndoiga nĩ wega kũririkana that the Lord is in control. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrirei mũcokerere Ngai nĩgetha mehia manyu meherio, thutha wa ũguo mũcoke mũgĩe na mahinda ma gwĩkĩrwo hinya wĩtĩkio-inĩ wanyu umĩte kwĩ Mwathani na amũtũmĩre Jesu owe Mesaya ũrĩa amwĩrĩire. Mũhari wa 19 nĩguo ndathoma wa Atũmwo 3. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrirei mũcokerere Ngai nĩgetha mehia manyu meherio, na thutha ũcio mũhari wa 20 ũkoiga na thutha ũcio mũcoke mũgĩe na mahinda ma gwĩkĩrwo hinya wĩtĩkio-inĩ wanyu. Mwathani agocwo. Tũgĩe na mahinda ma gwĩkĩrwo hinya wĩtĩkio-inĩ witũ. Rũgamai tũhoe. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, niĩ njetereire. wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tondũ wa ũtugi na wega waku. Kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũkwenda kwĩneana harĩ we oro rĩngĩ Ngai twĩna ngatho tondũ nĩ ũronire arĩ wega ũtũrathime na mwaka ũyũ. Tũtingĩoya ũndũ ũcio wĩ mũhũthũ nĩ tũramenya kũna woete guoko gwaku. Twagĩgũthaitha na twakũhoya atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũkwambĩrĩria ona makĩria kiumia gĩkĩ kĩrĩa tũratanya kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ nawe oro rĩngĩ. We mwathani wĩtĩkĩre kwĩyonania nĩgetha kũrĩa mwathani ũngĩkora rũri rũrĩa watwĩkĩrĩte rwa kĩrĩkanĩro rũthahĩte na rũkaga kuoneka ũtũteithie nĩgetha ũtũtherie nĩgetha rũri rũu rwa kĩrĩkanĩro gitũ nawe mwathani rũtuĩke rwa kuoneka kũna. Ningĩ mwathani ũtũteithie nĩgetha tũige wĩtĩkio witũ thĩinĩ waku ona kũrĩa mwathani tũngĩkorwo tũrĩ vulnerable ona kũrĩa tũngĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte wĩtĩkio witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ mwathani twakĩneana harĩ we. Ningĩ Ngai nĩ tũkwenda kwĩneana harĩ we nĩ tondũ we nĩwe werutire ũkĩĩruta na ũkĩĩheana. Your commitment for us, dear Lord, help us so that we can also be committed in you nĩgetha na thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũhote gũgũtungata na twĩtungata ũtungate na njĩra ya kwĩrutĩra na kwĩneana kũrĩ we tũkĩmenyaga kũna nĩ kũrĩ na kĩrathimo na nĩ kũrĩ na igai rĩnene rĩrĩa mwathani we mwene ũtũigĩire. Rĩu mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria tũkĩneana harĩ we ona mwaka ũyũ wothe tweneana harĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtũtuga. Tũrũgamĩte ũguo kwahoteka wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkwenda kwamũkĩra mwathani Jesu nĩgetha akũhonokie. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ mwathani nĩgetha atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, ndingĩenda kũrĩkia gĩthomo gĩkĩ itakũhete kanya kau. Angĩkorwo wĩ gũkũ no wende kwamũkĩra mwathani Jesu akũhonokie, oya guoko gwaku na igũrũ woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere nĩgetha tuhoe hamwe nawe. Any one of us in our congregation would wish to offer their life to Jesus Christ as their Lord and Savior, please raise up your hand, take a step of faith and come over so that we can make a prayer with you. Angĩkorwo wĩ haha na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, nĩ ngũria if you have a prayer issue, any request that you have before the Lord, ũndũ ũkũbatara intervention ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, angĩkorwo wĩna ũndũ ũkwenda tũhoere, ambararia guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe. Any one of us with a prayer issue, thank you for those who are lifting their hands as we end the service tũkwenda kũhoera maũndũ macio. Twĩna ngatho Ngai tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ mwathani waneta andũ aku tũhũ, na tondũ andũ aya aku mwathani mambararĩtie moko mao kĩonereria gĩa atĩ we nĩwe ũteithio witũ. Twaneana mabataro maya mothe moko-inĩ maku Ngai, twĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kũna atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima ona gũtũtuga. Nao andũ aya aku Ngai nĩ ũkũmaririkana o mũndũ o mũndũ rita rĩake. Ũtugi waku na wega waku Ngai nĩ ũgũkorwo igũrũ rĩao, nĩ ũkũmeka wega mwathani, nĩ ũgũcemania na mahoya mao na mabataro mao. Arĩa mwathani mangĩkorwo mena hatĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, angĩ ao mena hatĩka thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, ona kana magĩte na andũ marwarĩte gatagatĩ-inĩ kao, ona kana mawĩra-inĩ mao, o kũrĩa mwathani mũndũ angĩkorwo, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo ambararĩtie guoko na igũrũ, Ngai no tũkwenda gũgwĩtĩkia kũna atĩ nĩ ũratema njĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtemaga njĩra na nĩ ũgũtũririkana. Gĩtũrathime ona wĩikaranie na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ũndũ tũrahoya tũmenyete nĩ waigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Tuikare thĩ. Ngai amũrathime. Tũkwenda kũria andũ arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tukĩrĩkĩrĩria. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi wakuje hapa mbele tuwe na wakati wa maombi. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi moke haha mbere, kana marahũthĩra, kana ũrahũthĩra mtandao, kana nĩ bahasha wĩnayo, tũke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Nĩ twaigire tuoka haha, tũrĩũkaga haha tũgaturia maru haha mbere, no mũndũ angĩkorwo na challenge physical ĩngĩ ĩngĩtũma akorwo ndekũhota, koguo ndageke atĩ don't strain. Tingĩenda mũndũ a strain, tingĩenda mũndũ a strain. I know some of us we have some challenges and ũguo ti thank you. Kũrĩ andũ angĩ matigarĩte o ndona nĩ mwaririkana ũrĩa tũigire atĩ andũ maturia maru arĩa angĩ tũkarũgama, koguo thengio, ũguo nĩguo tũigire. Tuona andũ maturia maru na ithuĩ aya angĩ tũkarũgama. Rekei tũhoe. Ngai, twĩna ngatho tondũ wa irathimo nyingĩ iria tũrathimaga nacio, na makĩria thengio nĩ tondũ wa kwĩrathimĩra ndungata ici ciaku. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokĩte nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria Mwathani marathimĩte nacio, kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Twakĩamũkĩra, Mwathani, na twagĩtherithia. Ningĩ twahoya atĩ o ta ũrĩa ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa mbuku ya Maraki cirĩ, atĩ Ngai nĩ ũkũhingũra ndirica na mĩrango ya igũrũ, ũguo nĩguo gũgwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mahingũrĩre ndirica na mĩrango ya igũrũ nĩgetha ũmaririkane na ũmũrie irathimo ciaku, Mwathani, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Maririkane, Mwathani, tũragũthaitha mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, mĩciĩ yao, ona ningĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmakũmĩra ona memenyi. Rĩu no ithuĩ, Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ tũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10, tũririkane nĩgetha mahinda marĩa Mwathani rĩkorwo tũrathimĩte ũrĩtũteithia nĩgetha ona ithuĩ tũrĩrehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Tũrathime na wĩikare na ithuĩ ithuothe, nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Rũgamai arĩa tũrahũthĩra ithandũkũ, ithandũkũ rĩ harĩa. Arĩa marahũthĩra M-Pesa, namba ĩkĩrĩ thimũ-inĩ. Deacons moke nĩgetha maige ciondo ici. Deacons moke, deacons, deacons. Tũgire deacons nĩ marĩũkaga na ihenya nĩguo tũigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ tũtiremetaga maita maingĩ mũno, na tũkiuga ciondo cirĩigagwo haha mbere, haha mbere, haha mbere. Nĩ tũrehoka LCC nĩ megũthiĩ ũguo marehe tũcuturu tũrĩa twaugire nĩgetha andũ matige kũinamĩrĩra mũno, no nĩ haha kĩgongona-inĩ. Iga haha thĩ, iga, iga hau, ĩyo hau, ĩyo iga ũguo, ĩĩ cibalancĩte ũguo. Rĩu tũcoke tũrehe indo citũ iria Mwathani atũhete, iheo iria ingĩ twĩ nacio tũrehe haha. Arĩa twĩna cash, we bring over here nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega na wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu, mategocaga, mategocaga na makanitha mathĩno. Kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matu-inĩ. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu, mategocaga, mategocaga na makanitha mathĩno. Kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinagĩre rũkĩgu. Kũrĩ mathĩna, gĩkeno kana gũtarĩ, ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Wa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkegu. Kũrĩ mathĩna, gĩkeno kana gũtarĩ, ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Wa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkegu. Kũrĩ mathĩna, gĩkeno kana gũtarĩ, ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Tuombe. Nĩ tũrathiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho, Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa gũtũrathima na irathimo ciaku. Thengi nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ, nĩ thengi nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, makĩria mũno ũgima wa mwĩrĩ. Ngai witũ, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio ũrathirire, Ngai, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima mwaka ũyũ, Ngai witũ, tondũ wĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa iheo iria ciarutwo nĩ andũ aku, Mũthamaki mwega. Tũracirehe moko-inĩ maku atĩ nĩ ũgũcirathima, Mũthamaki mwega, kũrĩa ciumĩte andũ aku makĩruta wĩra wa moko mao. Kwĩna amwe mandĩkĩtwo, arĩa mararuta biacara. Ngai witũ, wĩyonanie mwaka ũyũ, tũrathime na irathimo ciaku, Ngai witũ, ũtũtheremie, Mũthamaki mwega, wĩyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai mwega, tondũ wĩ Ngai mũnene. Na Ngai mwene hinya wothe. Na ici twarehe Ngai witũ cithiĩ na mbere kũruta wĩra waku na nĩgetha wĩra waku ũthereme na wonekane nĩ andũ othe nao makwĩriragĩrie na nĩgetha magoka nyũmba-inĩ yaku. Tũrathime nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ikare tũrũgamĩte o ũguo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria o rĩngĩ tũkwenda kũmũririkania kuma rũciũ twĩtĩkĩre gũkorwo gũkũ kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa twĩ naguo kiumia gĩkĩ gĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro. Rekei tũhoe. Ngai o rĩngĩ tweneana harĩ we na twahoya kumagario nĩ tha ciaku nakĩo kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria twahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe twahoera parish ĩno itũ ona ithuothe Mwathani tweneana harĩ we tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na biacara iria tũraruta atĩ we mwene nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nĩgetha ũtũrathime ona ũtũtuge na tha ciaku gĩikarania na ithuĩ nĩ tũragũthaitha ma nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho ya ũmũthĩ na niĩ ngũmũtongoragia tagwo Gacoka wa Chege ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani karĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Hĩndĩ ciothe tuoka kanitha-inĩ nĩ wega kũmenyaga mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩ tondũ kũrĩ o andũ magĩũkaga matarĩ na nia njega kwoguo nĩ wega ũkaroraga mwena ũyũ na mwena ũyũ ũkamenyaga ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩ tondũ wa kũmenyerera nginya indo iria tũkoragwo nacio. May God bless you. Tũgĩe na wiki njega, wiki ya kĩrathimo na o toguo mũtungatĩri atwĩra tũririkane atĩ ĩno nĩ wiki ya covenant, the covenant week ũguo tũtigatĩrage na nĩ atũharĩrĩirie ahunjia ega arĩa megũka gũtũruta nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũra kĩroho. May God bless you so much na mũgĩe na wiki njega. Tũgĩcokia ibuku verse 3 tũkũria praise in worship matuĩke ma gũtũtongoria na nĩgetha tũcokie ibuku verse 3. God bless you. Jehova twarana na ithuĩ.